Sana etagwo Peter Kegia wa Esther. Exactly. Etagwo Kimumunya. Yes. Happening nowadays. I'm telling you. Yes. Things are moving very fast. Gizi mwanya delia johi na nyama. Mwikia kamula. Ne iga nete. Kubaya. It's bad. Kubaya sana. It's bad. Yeah. No korea kondu maita maragira we. Weci ati andu othe ne andu marathukirwo ni wendo. Andu othe marathukirwo ni wendo. Maraikara wega muno. Especially Nairobi no. Ungikorwo wi safi. Ni korwo ati umekachi mubaba hapa. Na kama athuri aci makona tukari. Yes. Aicoka riu akwiraga nego twara hare ha muinami. Othie wirute driving. Ne ngiri 17. Yes. Na akuragia wi bare riku. Nigetha mutungane akohurire matawa. Wiki bara-ini. Ukona ta wage ya ngari. Hotha riu hatari. Rakambira kore ha installment. Todo age driving icio ititagia mbeca othe amumere. Ne marakacho na tunini. Agora umothe marathie Duberi macani-ini. Na Duberi macani-ini niho marathie kwirutira. Atiriri kai kwirutira. Na githe tiokane ukanegerwo zendi. Ukaingira haria ha muinami. Ndetiguo. Wakiandikirwo wiki ukorio kirazi urakenda gya thaa cigana. Ukamba ukoya thimu. Babe, wanauliza ile time power ni gani? Mwambie between ndio nikuwe nikitoka job between saa 8 na saa 10. Saa 8 na saa 10 ndio saa 10 naweza kupick mahali ndio na mimi nikuwe nimetoka job. Mahali watakudrop. Mahali watakudrop na mimi nitakupick hapo. Nitakupick hapo. Yes. Wagithiga kihuria kuria tumaratazi agitio kibande gacoka agitio zendi gakiandikire akiroka macemanie rucio za 8. Akamba kuriha 12,000 gatigaria 5 gakandikira aratazi yako. Can you imagine amenilipia driving? Na ukiona amenilipia driving kusema ya kwamba ananifikiria mambo ya car ya ride. Atogona kindu ara driving no nginya koro ena mechiria megandi aranje echiria ne kongorera raidi matakaya na noko dress yega kwa surprise ya birthday gift kakambelia kujia birthday surprise na birthday gift any gaya chiria tende ya birthday yako riu ni matakaya kakaguru tone gatwarwo ki driving mutheo ni arenda kamenya driving nigetha akagurire matakaya nigetha atige gutinda agika drop na riu ndukuona riu gakiambagia gugitwarwo na guku koragwo na tukundu kwihithite uguo na ni gagirikinengeragwo TX gatikeke atia kaingerie maumaramini gatwarizie kuria na kuria kitengera Kajiado nake mucure ikarita kando aragera maitongwe na nyoni rwarutirwo kuria kwa muinami uka ndakena na waigwa mukuri ni mundu ni anyinde kinya maguta nini ino ndugatengere ndikinyagwo maguta muno ni gucokaga no menyere guku ni kuri nyamu ikiraga twaritwo kuria barabara ya guthie kiria itagota na kuria kiria na nyuki na guku roitoktok na kuingirira mali gutukanie kimano thiete roitokito ndari kundu wa cie hitho ikoragwo na kuu itiguo na rite mukazi mugunda gakinengerwo TX gakichuka ugu gakandikira ari aki my best. Can you imagine me drive ile gari yetu? I'm ready. The world is ready. I'm telling you. Why kinya hide ya birthday yako kakamuria babe. Akaro you just hold on. Simidi nikupeleka driving. Akatire ndugirio agari. I just hold on. Just hold on. Kinya atirage chiria ri hide ya birthday. Nirio gaga surprise wo. Na kiheo kone mundu ena gathanduku akanengere savi indi ya birthday
Mũthuri ũcio agakanengera perfume. Agakagũrĩra perfume. Kakarigwo driving karekithagio yake. Kangeranengero ngisi 17. Akanengerwo perfume. Akaringa perfume. Yes. And life continues. Yes, nako karakira gagithoma. Wageciria atĩ nĩegũteithĩka mũno rĩ. Akarora akona mĩeri yake 6 rĩ. Kĩrĩa ima nakĩo nĩ driving ataramenya kũrĩa agatwara. Tondũ ndaramenya ngari ĩngĩ akona yaũ. Na ona anetwo nginya driving license. Ndangĩhota gũtwarithia ngari bara. Aingĩ rĩtio arona gũkũ. Makoragwo mathiĩte driving. Mena ndiero mũko. Makoragwo na ndiero matwaragwo nĩ athuri acio. Kana kĩo ũyũ witũ atũraga gũkũ atwĩtagia kĩrĩa. Matwaragwo nĩ athuri acio. Aya ũrona gũkũ kĩrĩa? Mena ndiero. Makoragwo nacio. Nginya gũkũ kwa Mĩrũ. BCE, class BCE, nginya gũtwarithia rori. Makoragwo nacio kwanja nĩ nginya gũtwarithia rori. Rĩu acoka rĩu akĩrekio rĩ. Rĩu akarigagwo atĩrĩrĩ. Nyamũ ĩno nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Na nĩguo ndateire ihinda rĩakwa. Expire na ndangĩririkana ĩrakĩririkana ya gwĩka atĩa? Gũtirĩ ya wĩra ũrĩkũ. Ya gwĩka atĩa? Na agatĩte mĩaka 3 kuma 2022. Kana 2021. Ika expire 2024 na ndamenye. Ndangĩririkana. Wake revenue yake na ndũrĩ watwarithia ngari. Ndikari ĩrĩa twarithĩtie akamũthee kau. Arĩko kamũtwarithirie agĩcira nĩkũgũrirwo kĩ? Ngari matakaya. Tondũ ũguo nĩguo mera. Na tani ũrethikangĩrĩria nĩ ũkũigua ndwendaga gũthikĩrĩria. Tani ũrethikangĩrĩria one toko mũthũrie nayo. Ndĩroneka nĩkĩo tũrahaha tindakiuga ũhoro wa ngari. Okorwo nĩ arĩ marũa. Ũngĩmenyera kũ? Ena marũa mũhuko maũtwarithia matakaya. Mangĩcemania gĩcagi na brother yao atĩ ndakĩmũgia mũnengere ngari amũcokerie thutha. Ũtigaĩra ũhoro ũcio mũthuri.